ngeigwa itu ria ruhuho ruiriera ini na ni nyue muragwetwo muno ni kuga ni mwerekeirwo na mungerekero ona nyue mwithuthuria imurie niki kiratuma tugwetwo amen na tondu ona ithui twabitwa I was a blogger na ndio blogger ginyo muthi blogging andu meciragia ni wira blogging ni mundu wothe wikira social media na agekira information you are a blogger ona nyue mwithi ako muthi ni wikirie kanya mu Facebook ubathie gukoroha ona weki we are all bloggers amen no need to agree ga ya he murigo ndi muhoere nigetha itu ria wega ri uke iguru rianyu thasia ga icio ke iguru rianyu na kungihoteka tondu amwanyu mutiraruta wira ucio ni ungi mwega muonete mukaga guthi muraruta ucio tondu mutirenda gukorwo muyaido muraruta ucio tondu niguo ngai amuhete kwa ihinda riri na mutigutura how god is taking you to other avenues. Some of you are business people, ni mukaruta biashara. Some of you will own media houses tithwi. You will become media owners. Ni ndieciragia blogger no ikona TV. Maru thaici tutirakiona bururi mugima JCM TV. Ku ni kuo murorete tondu thino ndukana huthie mundu imwe. Iro cio ngi ndukana huthie mundu imwe. Amen. And together bloggers muoneke muri anyihia ni ngima mwetha tulia imani. Ndaga ni waombe nyinyi wote. Praise the name of the Lord. Na nyinyi pia mwelekeze watoto wetu mikono. Praise the name of the Lord. Siana hizi situ. Ni situ. Na githito hizi tuto maa kiri ya mekiraga. Githito nyomuga anaenda kuangalia Mururi TV ya meweka chai. Githito inyue. Ino ya mwekiri dhe tiati. Githito nyomuga kila akoro la eku uyu weta kwa uyu. Castro Media. Githito nyomuga tangela Castro Media akoro la ekiri teki. Inyo no inyo ubo mutikanyi tanene na thi kuraga ciana ire to no inyo mutumite matuikeo ithe matire na followers tarudo ni kururia gikena ti ni wakinya ki 100,000 wewe na igana Kaxton 22,000 asio ithe to inyo aza to ari ma ithe to inyo sininye mu wa follow no kamageria kiara ya kumusi magitwara thimu ine yao ate press like ite to inyue jeroge ciana ici ni citu na nigu tuma follow ite tani ni ma follow aga nigetha menye marari ate aciakwa ndu umuthi mungihota mutiga kira andu guhuru mwikire bathi ngai agoso ni ndu wodu uriku undu ucio praise the name of the Lord eh mother he guy ha ina hukioria praise the name of the Lord. Nataka kanisa tuelekeze watoto hawa wetu mikono. Tuwaombe. Niende agiwire ngai aje kila murigo wa dimahoere. Father, in the name of Jesus Christ. These are our children. Na ngai niwe watuheire ciana ici rĩu ciĩtaga bloggers. Ciana ici mwathani igĩtwarwo mathukuru nĩ aciari ao. Ikirehero na gwetu ngumania onamo maturetie maruhaha mwathani me maciaro maifie farwa iria ciari yao mathire ciana ici citu mwathani igikiriria miaka 8 ya primary sigikiriria miaka 8 ya secondary kuri mathiete university magakiriria miaka 8 na ngimagathie colleges hede yothe mwathani mekaga oguo mekaga ogwo mena meriria magugacenjia miturire yao mekaga ogwo mena meriria magugacenjia family ciao amwe mwathani matange ya kamera na iguru kwa ogutingirio matange ya thimu na iguru kwa ogutingirio ciana ici ndacirehe moko-inĩ maku mwathani ngenda kumagitira kumana na ruhuho o ruothe rwa kirumi kumana na ruhuho o ruothe mwathani rwa nyoni njũ kumana na ruo mwathani rwa mĩario mĩritũ ĩngĩkorwo yarĩtio igũrũ rĩa ciana ici ngĩgitĩra mwathani ngoro ciao na merirĩria ma ngoro ciao ngĩhoya matikanahuke ũrĩa manerirĩria amwe mwathani manakwĩra kĩrĩa mangĩenda ũmatue na ngai witũ ciana ici
nesionanetie uge wacio maundoini maria cieka neithiaga ngendo gwetha maundo maria maragia neithiaga ngendo gwetha maundo maria mekira dahoya ciana ici mwathani wabere ngiamba kumahoera uge ngai witu mekira uge meciria-ini mao wa kumenya riria megutethia na riria meguthukia wa kumenya riria mekuguraria na riria mekuhonia wa kumenya riria megucambia na riria mekwaria ndeto njega give them a discerning spirit nigetha ngai witu ndu uria mareka tukenagire o muthenya utekuguraria mundu dahoera moko mao mituki ya kugia ngai uromateithia hundura mwathani maundu maria mangikorwo maritio ma kuguraria ciana ici hundura mwathani maundu maria mangikorwo maritio ma kunina kioneki gia ciana ici matigakue ngoro tondu thi ni metereire matigakue ngoro tondu mawira ni mametereire ngai ikira moko mao hotani kuria marethiaga marwetikirika kuria marethiaga ngai uromahe favor kuria marethiaga ngai marwendeka theini wari twaria Jesu we cover them with your blood shaitani na kegocithie na miturire yao shaitani na kegocithie na kuinamia ngoro ciao nie ndamahoera o mwathani riu magie na hinya wa guthie na mbere riu magie na hinya wa gwika maundu mahe arumiriria ingi YouTube ciao iromariha Facebook si awairo monera umithio marofuatwo ne investors marwedwo ne andu ngai witu nigetha ciana ici cionagira gya kuria gya kunywa gya kwihumba ona ihote kuriha manyumba nie ni ndamane ana mokoini maku na ndamahoera in the name of the Father the Son and of the Holy Spirit amen. Yeah, thank you muno erori yetu tutashokia gatho cia mwanya muthenya wa muthi tutashamaniti hata Kikuyu online media abere ne kumushokeria gatho inyuothe ni gukorwa ti ni mutu nyirire na njira nene o mundu tuli haha uguo na mundu ena chano yake mabe mumukire gatho citu na makiria mothere ni gukenerera unyitaniri wanyu na ithwe undu cio ngi muthenya wa muthi tutashokeria gatho Reverend Ben wa kanitha wa JCM kuona nio ya kanya kau na kumana na maundu marema kwetu makihanika kiumia giki akorwa gituhoera na gutithuthukania kana gutuherania na maundu mare hihi moru marakoriru makirie ni andu kiumia giki giothe wa mbere nturacokia gatho nyingi na Reverend Ben wa mukire gatho citu o mundu hahoguo ni akenerera undu ucio na twi na mwihoko ati ona maundu macio mangi matigarite no maguthi na mbere makiagiraga ithuĩ tetira Kikuyu online media tukenete muno na tukacokia ngatho nyingi muno oho tukacokeria kanitha wothe wa JCM ngatho ni gutwitikira amuri hihi kuri kanitha ingi hihi ungigithie ukore hihi wae kwamukirwo no ni mwatu amukira na ngatho nyingi nginyige ni gutwitiriria maguta na tukenete muno dagika ino gucoka he mundu ungikanya akorwo akiaria na akiuge maria tukiri na muthenya wa umuthi. Okay, asante sana. Tushokie gatho rĩngĩ nĩ gwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria na gũkorwo mwĩ support system itũ wĩra-inĩ witũ. Ũndũ ũrĩa ngwaria niĩ ngwaria ũhoro wa content creation kana ũhoro wa media. Andũ arĩa ũrona haha angĩ nĩ andũ mathomeire ũhoro wa media kwoguo nĩ tũĩ ũhoro wa media ethics na nĩ tũĩ maũndũ mothe maigie ũhoro wa media. Kĩrĩa tũkwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ arĩa mapostaga indo online. Andũ arĩa mokaga makapost indo tofauti tofauti online. Yes, ndũngĩhota gũtrace blogger ciothe tondũ as we are here, we don't even know 1% of bloggers because andũ aingĩ mũno, kila mũndũ nĩ blogger, kila mũndũ nĩ apostaga, na mũndũ no apost kĩrĩa arapost. Kwoguo niĩ kĩrĩa nguga nĩ atĩ, andũ acio marapost, ũrapost ũhoro wa mũndũ, ũhoro mũru, ũhoro na ũtowĩ, ũhoro ũtekĩrĩtwo mũkonde, please nĩ tũmenyerere ngoro cia andũ, reke mũndũ ũcio tondũ nake ena family, mũndũ ũcio ena andũ maramũrora igũrũ, reke mũndũ ũcio ndakarĩre maithori tondũ maithori macio nowe magũcokerera. Kwoguo tũrore mũno andũ arĩa mapostaga maũndũ mao online, andũ arĩa mapostaga maũndũ either nĩ aini, either nĩ comedians, either nĩ mũndũ o wothe, kĩrĩa ũrapost online, ũmenye kĩũndũ kĩu angĩkorwo nĩ ũkũrĩria mũndũ ũcio ũngĩ, ũndũ ũcio wothe ũgũgũcokerera we na rũciaro rwaku. Rĩu ona niĩ ngũhe mũndũ ũngĩ kanya nĩgetha akĩarie maũndũ marĩa tũrehete mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, thank you mũno nĩ ũndũ wa kanya gaka. Nĩ gũkoretwo na issue nyingĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa content creation
wabere ni wega tukahota ku differentiate who are the good bloggers na the bad bloggers kindu ingiuga na ndugame na kihaha ni ati andu aria mathukagiria andu maritwa matingiraga ground gwetha content andu acio maikaraga nyumba wiraona okuoya marengaga karia ka makenia magekira andu taithurona haha ri o mundu ni ari cano yake nituikirite namba cia thimu hau uguo ni wega hindi ire gwatuika ati ni gwathi kwanyita na kuoneka handu ritwa rithukitio ni wega mundu uria wanyitwo agatika accountability ari ika handu ha kunyitwo ithuothe kimumu tarithio tuhitirie turi ithuothe uguo ni wega tukirore issue yo na tuko andu aria maratambulika kana thura issue ron ha isi ciothe ni cano ciuikaine nene ni moikaine na andu acio muretigira acio macabanagia urithio tukiragia kumakinyira no tutingihota kumarehe othe under the same camp ni turemetwo no no turageria no ko ihinda riri hihi andu ayo the uron haha acio mena ku tuto ni turageri kumarehe na kunginya tukota kumarehe othe ha tukorwo tukiri group imwe ni wega no kwarema andu aya uron haha ni tuguthi na mbere kuruta wira mwega tukoto tugithukiria andu ritwa na ngikorwo wana hutio hi ni ndeto hihi ugeciria hihi ni ithu tumemereketi kana twana memerekia tutekomenya thaingi andu meka maundu ni kwaga umenyo ni twahoya urekeri na ndekeno jitikirio na ninjikirie mundu ngikanya nake akorwo akiari. Yes, thank you muno maina ni getwo Nelly Digital na ni wega ni undu wa gikundi giki gitu gukorwo gigitikira kwaria na kuheana mawoni mao ni tukore kutwo tukirite kwa ihinda inene na ni wega tutheria ati ithu ni turi gikundi gitu na ni tukoragwo tunyitanire na maundu maria makoretwo magithie na mbere online ni tumonaga na tugacemania ta gikundi tukaria he kurathio no na murugama witu agikorwo ndu ni tugiite tutigukorwo tukihusika naguo ithu tutihusikaga naguo koguo bari icio ikoretwo igithie online no nyenda gutheria ithue gutire mundu twananika kana gutire undu negative wa mundu tukoragwo tugipost ni tuthiaga events na gutire hindi tuginyitana tuthie event ya mundu na ni ndiramenya ati ni nguhurite njoke njuke igongona-ini riaku koguo ithue gutire undu negative tupostaga na ni wega na mukoya kanya mugaingira thini wa channel citu ndo ni mugiciui ugathi ugache ugacheck the kind of content okoni kuria tv okoni Nelly Digital okoni Castro kamu muhe wa muingi maige sorry ugakirora the kind of content areka na to appreciate guy by the way kwi content twikaga nyinge gikuyona inyu ni mugarurukite mugatuika andu akuhurana audience mugatuhura twende ithwe twiciana cianyu ithwe ni ithwe rucio rwa the media industry koguo rekei tunyitanire gikuyo tutige kuhurana twendane na mutwendere maundu mega tondu dukana hure kiria we wi haura turora muciari utoe kana nikio mwana waku agatuika muthenya wa rucio koguo twendei na ikoro twana hitiria mundu tuoherei na ona mugagituhe guidelines thank you muno nie na nie jitago tipolem kuma kurego kwa gikeno tv na nyongerere uria my colleagues makoro makiuga jugi ate ithwe tukimemereki ohoro kana tukiuga ndu most likely tugaga uria kurerikana okorwo tuge we hau uguo he kaundu wandikire online ithwe tugitangatha tugaga kurerikana una nona koguo maita maingi niguo mugukora ati murona tari ithwe turathukia na most of the time ukoraga ona ni mafans anyu marakoro makihurana makamuruma kuguo ugakora ithwe uria twikire turera andu kana tuge gossip uria kurathi na mbere uhoro wa entertainment uria maundu magitarie koguo na okoro ndurenda kaundu gaku gakoro gakimenyeka ni wega na we ugakoro kirora handu hau tondu ithwe turi haho guo tuge ta twi journalist tondu aingi aitu haho guo we are professional tutingienda ona ithwe kuga maundu maria tungimenya ona ithwe no maturehere thina aturaruta wira witu uria gubatie koguo okoro ndurenda kaundu gaku kana kaundu fulani gakoro gagithie arierainé ni wega onawe ugakorwo kirora riria wi na mic ni ati urauga kana social media yaku ni ati urandika haya thank you muno nitwa shokia gatha nitwa ikena on behalf ya timu ino yothe ya online tukwenda gucokia gatha nyingi na wabere hii ni gukihoya muhera kana tuherete na tukiuga tukiherwa ikoni tuhititie and we open to any discussion na nikugati ona ithu ni tuitikirite gukorwo tukirungwo haria turonekana ta turathi kana haria turonekana turandika uru kana haria turagithiuru na hihi kuri we
uri hawo uguo uri gwata kwenda kujoin gikundi giki uyo open gwoka kuingira haha unjanine na ithwi uti uikaraga hau muci ukoya ka video ka mundu kana ukoya ka ficha ka mundu kaandika amwandika wi na hau muci ithwi ni ithwi urahuririria handu ini ha gikundi giki giothe ntukenete na ngai wa mwe murathime na muthi na mbere kwirira content itu ithwi ntuguthi na mbere gutigirira ati nituramwehera maria mothe marahandika thiini wa ground ngai wa mwe aramurathima Sante. Heka udu gwenda kuongerera nyundu andu ri the marathi rorera mitabuini ni yothe kwina andu makoragwo kure mwena wa YouTube acio makoretwo magikira nyamu icio njiru ni gwenda kumurutira mukana mwatu na haa gikundi giki gia Kenya Kikuyu Online Media twina uhoti na tano icio cianyu murathukiria andu maritwa nacio no tuhote ona gucikinyira na rucio ukire kure ndu na tano yaku uguo ni wega u practice professional journalism utie uthukiria andu maritwa to the moment wa thukia ni ithu urathukiria Chano yonekane ya Gikuyu ituikaga itanagio na ithwe uguo we wi hau na tutikugweta maritwa na ni timuwi tugeti kumukinyira nginya na imero to namba mutiikiraga to ni muhota guthitwo mweke content njega kana icio chano tukuringe mwe mwe kindu kingi kabuni iria cie gukunja no tumuhoe muko mugituhe mawira ona ritwa ligithia ugigithukaga no twende mutugerie and we will prove ourselves itikira igutuhe mawira o mundu ni akugweta chano yake uri angikinyira tukoo tukiruta wira na no tuhote kwanirira ona kiri urendia hihi akoo ni mugundo urendia nyamu icio ciothe itikirai gutuhe mawira ona ithwe twirere aya ni jitagwo ni Lead Digital na ni ngwenda ona ni gukorwo ngiongerera kaundu kangi wabere ni kuuga ati hedere yothe tureka content ri tuthia kundu different na content iria twaneka kumiturire twanacenjia koguo na riria maybe aikoo ni kahoro rege ririkanaga ikaundu kega content creators maneka I believe mwana tuona kana mwana ona amwe aito koguo tugithina mbere na gwika content creation turore kaundu kau haya tukirikiriria muthenya wa muthi pastor Ben yakorwa gikondo wa mwanya muno ngoro cito nima ta yakwera ri nyinamu ono dukana nyihe na dukana thie nataka tuombe alafu tuibariki katika jina la Yesu. Amen. Neno adu wale meguthi ya bere ni atumia meguthi mobana. Etugo. Atumia ale meguikara wega. Atumia ale meguikara wega. Ni guthi no ni kwa ni ya baguceria windows mobana. Githitigo na imasha githitigo. Ya ceria windows na wathuri. Athuri ni meguibanga. Athuri ni mekumenya kuria meguthi. Etugo Mr. Mwangi. Efense aroga athuri mathike na ngo. Na nema ithe kwa juje zigo tirathio kuhingura nyumba ya mamu wao athuri mugagithi neno rakimuhe mugathie nayo amen riu ithia gona yo gwe kono ona muno ti thie ati nigethe twari andu igathie yonwo ni daya na rutha igathie yonwo ona rucio ni gathi na nene o gwo ti kundu irathi ikinya kamaki ithio rukerwai o yonwo ona nyu mwarathimo ona nagia yate muri arathime praise the name of the lord ateni tuo Mwathani ngai witu wa matuini we gutire kindu tangihe mundu riria kwihoka watwirire riria tuokire haha ati andu ni makoiga turi a ngai ona tutamerite no kiuga mwathani ni ugatigirira no watutiithia maithoini mandu ona mandu riria kuga no ugatutiithia tuokire haha na kwinyihia kunene muno mwathani tukiita kanitha wa andu othe na tukihimbiria wendo ngai wa matuini nawe uratuiguira tha tondu mandiko moigaga we ni urathimaga muci uri uturagio ni wiguano ngai wa matuini ndagucokeria ngatho ni tondu wa wiguano uri uhete kanitho wa JCM ngai witu angikorwo utuhete bathi ino ni undu wa wendo ndukanani ni wendo ucio ngoro-ini citu angikorwo utuhete bathi ino ni kuiguanira tha kuiguanira tha kou gutikana thenge ngoro-ini citu angikorwo mwathani utuhete nyumbuge ngari ino ni tondu wa ikumbiriria ria ngai ngai witu nitikanage na nitikanage mukunia mundu wina thina thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we tuheanaga kirathimo hatari gitumi ni hari gitumi kiria utumitwo turathime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nindambararia ashirika JCM tondu uyu ni wira wa moko mao guku ni kwirutaniria kwao ino ni thithino yao mwathani ni ndagucokeria ngatho
hindi ya bathi ino gukorwo guku irothie na mbere na kumanyitithania kuria guothe gathiaga reke wendo ukonekaga kuria guothe gathiaga reke thayu kaiguikanaga thiini wari twari ya Jesu Kristo ithwe ni twake na mwathani no twage cugo cia gukwira no tutingiriganira no gukwira ni wega mwathani ni twacokia ngatho ni wega mwathani ni twaiga ni wega mwathani ni twagutia ni wega mwathani ni twabararia ritwa riaku ni wega ni gutuiguira tha mwathani ona riria tukunyarire wothayo witu ngai no uronania ni utwendete ona riria tukumenwa na maitho ma mwiri no uronania ni utwendete ona riria tukuhuthio ta kanitha no uronania ni utwendete ni wega ngai ni gutugira gukira mundu ni wega ngai ni kuyabararia gukira mundu ni wega ngai ni gwitugiria gukira mundu uyu ni ugoci waku ici ni irathimo ciaku ithue twaiga ni wega no twarie ciwo nyingi mwathani no kuna ni uyu ati ngoro-ini citu ithue turi akenu tukirathima mbathi ino twamiamurira wira waku igocithagia ritwa riaku yambaragia ritwa riaku kuri igathii reke wonagwo reke utugi waku ukoragwo ho caitani ndakanegocithie na mbathi ino ndi noka nigetha iturage ndu noka nigetha ituonjie ndi noka nigetha itutware cira-ini ino mbathi twamiambararia wira waku na ngai twakena ni kuria mbura hindi iria tukumirathima tondu giki ni kirathimo riu ni twagigutia in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit.